marĩhagwo ciringi 70 o mũthenya. Ndio. Ũguo nĩ kuga mbeca icio itianjiganaga tondũ reke njuge harĩa ndandĩkĩtwo rĩ na next shop harĩ handũ ndathiaga ngakomba indo, twarĩhwo mũcara ndathiaga ngarĩha thirĩ ngacoka o mũthenya oro ũcio nganjĩrĩria gũkomba. Mwarimũ wakwa wa mathabu rĩ arĩ Mũhĩndĩ na wa Gĩthweri. Mwĩroreri ta reke ngwĩre ũrĩa mwarimũ ũcio wa Mũhĩndĩ athomithagia. He mathomo twetaga algebra. Algebra oigaga atĩrĩrĩ, ona korwo nowe mwĩroreri no ũngĩagũire mathabu ta niĩ. Oigaga atĩrĩrĩ, y plus ax is equals to 0. Rĩu we wĩrĩtwo ũguo rĩ nĩkĩ ũngĩnyita? Rĩu ona ndũngĩmenya. Wa Gĩthweri nake oigaga atĩrĩrĩ, iko ndizi moja iko ndizi mbili. Rĩu rĩ hau arenda kuga atĩrĩrĩ singular na plural. Good morning, good evening. O mathaa marĩa mothe ũratwĩrorera ũrĩ. O rĩngĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Ũmĩrĩria Show. Njĩtagwo Sadi Mũigai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrona mũgeni wa njerera etagwo Dan K. Na no tũmwethe kũrĩa YouTube nĩ egũtwĩra pages ciake. Na njugire ndĩmũrehe mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha atũrehere rũgano rwa kũũmĩrĩria andũ rũrĩa okire naruo. Koguo ikara ho mĩtambo-inĩ na ũigwe wĩ most welcome. Dan. Yes. Okay, karibu sana. Asante Kwa sana. Ũmĩrĩria Show. Thank you. Rĩu rĩ ndũkĩgeithia andũ aya aitũ. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show. Marĩtwa makwa nĩ Dan kana Dan KG. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ hamwe nawe nĩ tũgũtwarana wega, tũgũtũrithania wega. Karibu sana tũgĩthiĩ na mbere na kĩpindi gĩkĩ. Ngai akũrathime. Rĩu gĩtwĩre atĩrĩrĩ, warĩrĩirwo kũ na waciarĩirwo kũ? Niĩ gũciarĩrwo njiarĩirwo Nairobi, handũ hetagwo Kawangware, na ngakĩrererwo kũu, ngathomera kũu, ngarĩkia primary ngacoka ngathiĩ Naikuru secondary, ngarĩkia secondary ngacoka o mwena ũcio wa Kawangware, o ũrĩa mũndũ ambagĩrĩria mũtũrĩre wake, na mũtũrĩre wagĩthiĩ na mbere, no rĩu tikuo ngĩgĩtũraga ndĩ mĩena ya Rwai. Okay. He wewe ũciarĩirwo gũkũ Gĩcuka? Ithuĩ tũrĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ, tũgoka Nairobi. Niĩ ndĩ Bon Town. Okay, maica ma Nairobi mahanaga atĩa ihinda rĩu kana matukũ macio? Maica ma Nairobi hihi andũ nĩ metigagĩra kũrera ciana ciao Nairobi, no nĩ ngũcokeria aciari akwa ngatho mũno tondũ aciari akwa marĩ very strict. Koguo maũndũ maingĩ mũno mekagwo nĩ ciana hĩndĩ ĩrĩa kana mĩtugo ya waganu ĩkagwo nĩ ciana hĩndĩ ĩrĩa marĩ anini kana makĩrerwo. Ndiahotire gũtuĩka involved na maũndũ ta macio nĩ tondũ aciari akwa nĩ mani directed kanitha-inĩ, na ndikwaria ũhoro wa kanitha mũno tondũ nĩ ngũcoka njarie ũhoro wa ũhonokio. Ndaciarirwo ndĩ mwĩhia, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩka maũndũ marĩa mangĩ mekagwo nĩ andũ arĩa angĩ, no thutha wa ũhoro nĩ ndacokire ngĩhonoka. Nduĩte itua rĩakwa niĩ mwenyewe kũhonoka. Yes. Warĩkia secondary, hau nĩho ngwĩciria kamũtũrĩre kambagia. Ĩĩ nĩguo. Wambirie atĩa mũtũrĩre? Niĩ ndambia mũtũrĩre tũgĩthoma, twathomaga mũndũ akoiga atĩrĩrĩ, rĩngĩ ta wĩ form 3 kana form 4, nĩwonaga andũ arĩa angĩ marĩ akĩĩgu mũno tondũ matirĩ mawĩra. Nĩ expectations citũ nĩ ciakoragwo ci igũrũ mũno, ũkoiga niĩ ndarĩkia cukuru ngeka ũna na ũna kana ngathiĩ nyandĩkĩtwo, no thutha wa kũrĩkia cukuru ũgakora ona wĩra ũcio weciragia nĩ ũkuona rĩ nĩ ũrawaga. Nĩ kũhacũtha andũ arĩa angĩ, nginya mũthenya ũmwe nĩ ndetheirwo wĩra nĩ mũrata wakwa wetagwo Chege, wĩra handũ, na wĩra ũcio warĩ wĩra wa supermarket, na ngĩkĩruta o ũrĩa andũ arĩa angĩ makĩrutaga, no wakĩrĩ wĩra mũritũ mũno, na hau nĩho ingiuga rĩu mũtũrĩre wakwa wanjĩrĩirie kũ-peak. Ũcio rĩu nĩguo wĩra waku warĩ wa mbere wauma cukuru? Nĩ ndarutĩte cibarũa ũguo, no rĩu wĩra wa kwandĩkwo rĩ ndarutire hĩndĩ ĩyo. Ũrĩ o kĩmwana kĩnini? Ĩĩ. Wĩra ũkũruta atĩa kũrĩa supermarket? Nĩ ũgũ-cope? Wĩra ũcio wa supermarket nĩ warĩ mũritũ tondũ wa mbere gũtirĩ kuma nja, ndũrĩ exposed. Kũingĩra wĩra ũingagĩra wĩra rũcinĩ tene mũno kuma thaa 1 na nuthu nĩguo twakoragwo twĩ wĩra, tũkoima wĩra ũtukũ. Rĩu rĩngĩ kuma na nja no anga hĩndĩ ĩrĩa twakĩheo thigũkũ cia Christmas, ũguo nĩguo mũndũ ahotaga kuma na nja ũgagĩthiĩ gũkĩona
aciari uguo niguo wira ucio wakoragwo hana na wari wira muritu muno watindikana naguo atia riu twenda tuthie buruwite uguo atindikania na muturire tondu ni wambia muturire ni page ingi ya hingurwo reke tuge ati hindi iyo ndiraruta wira wa supermarket kuu nokuo ndahikaniirie na ndahikania ndi muhonoku tondu uhiki wakwa ndawikire 1995 na wari wira uhiki wa kanitha na ndeka uhiki ngika uhiki ucio hindi ya 1995 ri ndari wira-ini ucio wa supermarket na no ni ndacokire ngibutwo na gitumi gia kubutwo wira ucio ri ni tondu ni nderire aria matwandikite manyongerere mushara na tutiahotire gutwarana wega nao ni tondu wa kumera manyongerere mushara tondu mushara ucio wari munini ni tondu tungitua gwika mathabu nyonaga ndarihagwo ciringi 70 o muthenya uguo ni kuga mbeca icio itianjiganaga tondu reke njuge haria ndandikitwo ri na next shop haria handu ndathiaga ngakomba indo twarihwo mushara ndathiaga ngariha thiri ngacoka o muthenya oro ucio nganjiriria gukomba uguo ni kuga mushara ucio wari mushara munini muno no ni ndacokire ngibutwo wira na nikio ndoka muthenya wa umuthi gukumiriria gukwira atiriri ati Ngai ni ahotaga na kubutwo wira ti kuo muthia wa muturire tondu in fact reke tuge ni mundu ngiandorire kana mundu ngianyonire muthenya ndabutwo wira yangiogire muturire wakwa ni waharagana no kuri aria moi Ngai ri ni hari kirigiro kana ni hari hope ati no guthuke umuthi no gwathuka umuthi ti kuga ati muturire waku ni wathira kuhingwo murango uyu ri ni kuhingurirwo kwa murango koroka mushara kari kanini ri no gagukitagira your basic needs koguo wira wari mwega tondu no wandeithagia gwika tumaundu tumwe na tungi no mushara ucio wari munini kwi maundu maingi ingiendire gwika no ndingiahotire tondu mushara wari munini and then uririkane ati hindi iyo ndarabutwo wira ucio ri ngwirire ndahikaniirio kuu wira-ini ucio wa supermarket mwendo waku muonaniro guku uguo pirika supermarket ngithie kwanjiriria wira ucio ri ni twaranitie tondu uhiki wa kanitha ni uri process ni kuri kuurania koguo ni ndari na muiritu ndatanyaga kuhikia na ngucoka ndimuhikie ndi thiini wa supermarket iyo na ni ndakibutwo wira riu nguga atiriri thutha wa kubutwo wira ucio ri ni ndarigirwo riu ngwambiriria atia o twaria mundu ungiciragia ungigena ciuria cia kwiuria atiriri o ndabutwo wira ri gwika atia tondu ona korwo no gugithii gugitha mawira ma miako ri ndungithii handu uingire tondu ni hararutwo wira ati nigetha wambiririe miako no maka ukorwo he mundu ukunyitite guoko ga gutwara handu haria koguo yari situation yari nditu muno hari ni na kuri mundu ungi wothe ungihanikirwo ni uguo no kiria kiheaga hinya ri ni kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai ki hinya mwiroreri ndirakwira atiriri kiugo kia Ngai ki hinya na ki muoyo tondu uguo niguo ni kiugo kia Ngai kianjikire tondu ndabutwo wira ri muthenya ndabutirwo wira kwari muthenya wa Tuesday na aria mena kalenda muthie kalenda-ini murore 1997 kwari muthenya wa Tuesday na muthenya ucio wa Tuesday ri twakoragwo na ngwataniro ya mucii na riria nyi ndakinyire mucii ri ndakorire mutumia ndari kuo ni athiite ngwataniro na koguo ngikara thi ni ndakoragwo na Biblia yakwa hau metha-ini haria ngioya Biblia uria mundu angioya Biblia ugurie no ngigurie ni ndambite kuhoya Ngai ngabura Ngai ni ngwenda unjaririe kuringana na situation ino ndi thiini wayo na mwiroreri ire ndaoire Biblia haria ndaguririe na ndiahathomete ringi ri ndaguririe Isaia 43 na ngianjia imwe hau guikuruka kianda na yugaga uu nguthoma na githungu no ni gucoka ndauri yugaga atiriri but now this is what the Lord says, he who created you Jacob, he who formed you Israel. Maandiko maraiga atiriri haha ati o niguo mwathani aroiga uria wakombire we Jakubu igathii na mbere kuiga atiriri do not fear, I have redeemed you, I have summoned you by your name, you are mine. Ati ndukae gwitigira we ni nie ndakumbire ni ngwitite na ndukae gwitigira ni tondu we wi wakwa. Wiroreri maandiko magathii na mbere kuga atiriri when you pass through the waters I will be with you, and when you pass through the rivers they will not sweep over you.
ati hindi ya ukagerera mai-ini maingi matigagukua ona matigagkurindukania. When you walk through the fire, you will not be burnt. The flames will not set you ablaze. Ati ona ungikagerera mwaki-ini ndukahia ona ndukanunga ndogo. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. Riu reke nginye hau mandiko toro ndiathire na mbere muno guthoma no riria ndathomire ciugo icio ri ndakuire ni Ngai wanjariria ati ndukae kumaka ngui na marito maku mothe no ngikagerera mwaki-ini tondu riu ni mwaki mwaki ucio ndugagucina ungikagerera mai-ini maingi ta macio ri matigagukua na matigakurindukania. Nĩ ngũĩ wewe wakwa. Nĩ ngũĩ wewe wakwa. Rĩu rĩ ona ndiabatarire ciugo ingĩ tondũ Ngai nĩ anyũmĩrĩria anjĩra hamwe nani ndikae gwĩtigĩra. Rĩu rĩ mũtumia nĩ agũcoka oke. Rĩrĩa mũtumia okire rĩ tondũ angorire nyũmba rĩ anjũririe atĩrĩrĩ nĩwonete Lea? Lea arĩ mũirĩtu witũ wa wĩra. Ngĩmwĩra ndimuonete. Akĩnjĩra noimire mbere yakwa atĩ athiĩ ngwatanĩrwo nĩgetha akore kĩgoco. Ngĩkĩmũria kaĩ wakĩmũtiga kũ? Akĩnjĩra ndanamũkora. Hĩndĩ ĩrĩa twarorire harĩa acuragia bagi yake rĩ tũgĩkora hatirĩ bagi. Koguo tũkĩmenya o rĩmwe atĩ mũirĩtu nĩ kũũra orire. No mũirĩtu ndanora atĩ tondũ nĩ ndabutwo wĩra. In fact ona ndoĩ. No nĩ maũndũ merĩ mahanĩka kĩ mũthenya ũmwe na kahinda kamwe. Rĩu rĩ ngĩkĩra mũtumia ũrĩa gũgĩthiĩ mũtumia akĩnjĩra ndũkae kũmaka Ngai nĩ egũthondeka njĩra. Tũikarĩte oro hau rĩ nĩ ndaririkanire ndĩ kũrĩa supermarket atĩ nĩ nda participate ga competition ga kambuni ĩyo ya maguta meho metagwo ma Hair Glow na ngacinda gakamera kanini kaiganaga ũguo getagwo Amex. Na ngĩra mũtumia wakwa atĩrĩ rũciũ rĩ ona ngorwo ndirĩ ndaruta wĩra wa mbica rĩ nĩ ngathiĩ gũkũ andũ-inĩ tondũ harĩa twaikaraga na harĩa ndarutagĩra wĩra gũtiakĩrĩ kũraihu na nĩ ngathiĩ kũhũra andũ mbica. No mwĩroreri ũmenye atĩrĩrĩ niĩ ndiahũrĩte mbica hĩndĩ ĩngĩ, wĩra ũcio ndiaũrutĩte hĩndĩ ĩngĩ. No ngĩgĩa na wĩtĩkio na confidence atĩ ndoima rũciũ rĩ nĩ ngathiĩ wĩra. Na rĩrĩa ndoimagarire mwĩroreri ngĩcoka hwaĩ-inĩ rĩ wĩtĩkie kana ũrege tondũ nĩ Ngai woigĩte atĩ nĩ anjũĩ na mũbango mwega igũrũ rĩakwa. Ngĩcoka hwaĩ-inĩ nĩ ndahũrĩte mbica ĩmwe mbica 19. Umagarire ũguo. O ũguo tu na ndiahũrĩte. Ngai akũheire rĩciria rĩa kamera na ũtuĩke muoyi wa mbica. Na ndiarĩ narĩo. Ti atĩ nĩ ũndũ ndabangĩte. No Ngai harĩ ũndũ ekaga tondũ mĩtũrĩre itũ ĩ moko-inĩ ma Ngai. He ũndũ akũharĩrĩirie. Ũcoke ririkane atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndabutwo wĩra rĩ my first born son arĩ wa mĩeri 4. Koguo twarĩ in a situation yarĩ demanding mũno tondũ no mũhaka mwanake mũtũrĩre ũngĩathire na mbere. Mwana ndakamenya atĩ ithe nĩ abutwo wĩra tondũ ona ndangĩakĩmenyire we bata mwana nĩ akĩheo gĩa kũrĩa. Mwana at least mahitaji make meho. Mahitaji meho na makũrĩha nyũmba meho. Na ndakwĩra ndabutirwo wĩra tarĩki 15 July 1997 na kwarĩ Tuesday. Ndũrĩ wariganĩrwo. Ndingĩriganĩrwo. Handũ hena maka ya Ngai rĩ hatiriganagĩra. Rĩu nĩ ndahũra mbica 19. Mũthenya wa mbere na nĩ firimu nĩ hĩndĩ ya firimu. Rĩu ndatigia mbica cigana ũna mũthenya ũngĩ nĩ ngathiĩ gũgĩciũria. Tũngĩka mathabu rĩ kĩbaũ repost ĩrĩa ndaheagwo nĩ customers rĩ ũkuona nĩ 380 na niĩ mũcara wakwa warĩ wa ciringi 70 o mũthenya. Nĩ ũkuona hena difference nene. Ũguo mũtũrĩre nĩ wanjĩrĩria gũkĩra o rĩmwe. Rĩu mũthenya ũngĩ nĩndacokire ngĩthiĩ na ngĩhũra mbica na firimu ĩkĩihũra Ngai akĩgocwo. Firimu yaihũra ngĩgĩthiĩ ngĩgĩthambia mbica na Ngai akĩndeithia mũno na gũtirĩ mũndũ arengire na mbica cigĩkorwo nĩ njega mũno. Rĩu kumanagia na hau rĩ tũgĩkinyia tarĩki 30 mũico wa mweri nĩ nyũmba twethaga nĩgetha tũthame tondũ nyũmba ĩno nĩ nyihire mũno. Ngai nĩ agũtrainire on how to capture photos. Ona ti mũndũ wabundithirie. Gũtirĩ mũndũ wabundithirie kũhũra mbica no ũrĩa Ngai aheaga mũndũ ũgĩ. No igĩkinya tarĩki 30 nĩ nyũmba twethaga tũthame tondũ nyũmba ĩno nĩ nini mũno. Tondũ mbeca nĩ cingĩhire. Nĩ ciũkire tondũ Ngai anjĩrire hamwe nani. Na Ngai hamwe nawe rĩ nĩ arikaga ciama. Agakũhe favor
agakuhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ na maũndũ makagĩra. Rĩu kumanagia na hau rĩ, mũtũrĩre ũkĩpeak, Yes. mũtũrĩre ũkĩagĩra. Wagĩra rĩu no mbica ũrahũra. Yes. Mĩikarĩre nĩ ĩcenjirie. Mĩikarĩre nĩ ĩcenjirie. Twenderee na rũgano rwaku. Rĩu kumanagia na hau ngĩthiĩ ngetha nyũmba ya rumu 2 na karĩa karumu karĩ kanini mũno tondũ karĩa kanini tondũ tũngĩokire tũrĩ atatũ kana erĩ no mũhaka tũheane allowance ya mũndũ ũmwe ambe aingĩre, ũyũ ũngĩ nake acoke atĩa. Rĩu ndwagĩetha kanyũmba kanene. Rĩu ndetha nyũmba nene ya rumu 2 na yarĩ spacious. Rĩu thĩna warĩho nĩ atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno nene ndĩkĩrĩ na indo. Rĩu ningĩ nĩ kwanja gũkĩgũra indo. Na iria ciĩtagwo double room. Double room. Sitting room na hena thĩinĩ. Rĩu nĩ ndanjia gwetha gũkĩgũra indo na in fact Ngai akĩringa kĩama mũno tondũ rĩu mbeca ciĩ kuo. Okorwo nĩ kũgũra kĩndũ kĩa nyũmba nĩ ngũgũra ndirastrain ũguo na mũtũrĩre ũgĩthiĩ. Tuge o mũthenya rĩ, mbica iria ingĩria mbeca cigana, nĩ mbeca cigana ũrainũka nacio? Hĩndĩ ĩyo ndingĩagire ta 500 mũthenya kana 1000. Ndathũkũmaga matukũ-inĩ macio mbeca nĩ ciarĩ ho na nĩwe wĩyandĩkĩte. na niĩ ndĩyandĩkĩte. Freedom ĩngĩkorwo njega tondũ rĩu ona ingĩendire gũthiĩ harĩa gũtirĩ mũndũ ũkũnjũria na ngĩkorwo rĩu nĩ ndahota kũingĩrana na andũ wega na in fact kiugo kĩrĩa Ngai oigĩte atĩ hamwe na niĩ rĩ gĩkĩoneka nĩ ma biũ atĩ Ngai arĩ hamwe na niĩ. Na rĩu ũmenye rĩu hana kwĩyandĩka. Yes. Haya rĩu rĩ no wagũra indo cia nyũmba. Twenda tũtarĩrie ũrĩa ũthiĩ na mũtũrĩre tu ũrĩa wagĩthire nĩgetha tũrĩ harĩa ũgĩkinyĩte nginya rĩu. Rĩu kumanagia na hau rĩ, wĩra ũcio nĩ wanyendire mũno tondũ nĩ Ngai wakĩũrathimĩte ũgĩtherema mũno, ngĩgĩa na customers aingĩ, ngĩhota gwĩka maũndũ manene na ngĩhota nginya rĩu nĩ ndagĩthire ona ngĩongagĩrĩra ciana, ngĩhota kũmathomithia ũguo na wĩra ũcio wa mbica ona finally ngĩcoka ngĩgũra harĩa rĩu hagĩtagwo hakwa tondũ nĩ Ngai woigire e hamwe na niĩ. Ciugo cia Ngai nĩ cia ma. Thutha wa matukũ maigana atĩa nĩ wagũra haku? Na no wĩra ũyũ wa mbica? No wĩra ũcio wa mbica. No rĩu wĩra ũcio wa mbica rĩ, nĩ tondũ wa tekinoronjĩ rĩ, nĩ wathire ũkĩanjia kũhana tũracenjia. Tondũ tekinoronjĩ yoka rĩ, kũrĩ andũ yandĩkaga wĩra na kũrĩ andũ ĩbutaga wĩra. Rĩu thutha wa mĩaka mĩingĩ ta mĩaka 10 na kĩndũ rĩ, in fact wĩra ũcio ndaũrutire mĩaka 19 wĩra ũcio. No rĩu hĩndĩ ĩno ndoka kũũtiga rĩ, nĩ gũcenjia wacenjia wakorwo rĩu nĩ ũcokete thĩ nginya ndageria gũthaitha ũkĩrema. No nĩwona rĩu nĩ njĩkĩte maũndũ manene na wĩra ũcio koguo ndingĩrira tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩanyumĩrĩirie atĩ hena ũndũ Ngai egwĩka. Ngwendaga kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, atĩ mũrango ũyũ ũngĩhingwo ti ihinda rĩa kwĩnyita rũthĩa na kwĩyũria ũgwĩka atĩa. Nĩ tondũ kiugo kĩrĩa Ngai anakwarĩria, tondũ nĩ njũĩ Ngai anakwarĩria matukũ maingĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ arutithĩria kiugo kĩu wĩra, ũkoiga tondũ Ngai nĩanjarĩirie hĩndĩ fulani rĩ, reke njĩke practical ũrĩa kiugo kĩu kĩoigaga. Koguo rĩu watiga wĩra wa mbica rĩ, wakorirwo ũgĩka atĩa? Rĩu kuma wĩra wa mbica rĩ, nĩ gũkĩingĩra maũndũ-inĩ mangĩ, rĩngĩ maũndũ mangĩ ona ũtangĩciririe no wĩke, kwanjĩrĩria kũhacũ, ũkĩanjĩrĩria kũhacũ haha na haha, wona hatiroka wega ũkaingĩra handũ hangĩ ũguo. Na mahinda macio mothe ndĩreka ũguo rĩ, no ngĩkoragwo ndĩna kĩheo kĩa ũini, na ona hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ supermarket, harĩa no ndagĩtungaga nyĩmbo na nĩ twagĩthiaga tũgakĩruta nyĩmbo ũguo kũrĩa taũni kũndũ gwĩtagwo Simba Center, na ndakĩruta nyĩmbo kũu ũguo. Koguo after kũhacũ rĩ, nĩ wagĩa na kĩheo gĩa kũina? Kĩheo gĩa kũina kĩarĩ o thĩinĩ waku? Gĩtiambĩrĩria hĩndĩ ĩyo, njoke thutha hĩndĩ ĩyo ũreri-inĩ wakwa rĩ, nĩ ndendete gũthoma Bibilia mũno tondũ mũciĩ nĩ kwarĩ na Bibilia. Na ndĩ o hau rĩ, ngĩthoma Bibilia rĩ, nĩ gwakoragwo na ibuku rĩa nyĩmbo cia kĩroho, ibuku rĩrĩa ngageria kũinaina ũguo. Na mũthenya ũmwe ngĩoya Bibilia na ndingĩririkana nĩ ndathomire tondũ gwakĩrĩ tene, no ngĩtunga karwĩmbo kanini mũno, no gũtirĩ kũndũ gathire. Rĩu hau nĩho ndacokire kũmenya atĩrĩrĩ. Nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ mĩaka ya primary 80s. Nĩ tene. Nĩ na kũu rĩu primary na kũu. Hau nĩho ndamenyire atĩrĩrĩ, nĩ ndĩ kĩheo kĩa ũini thĩinĩ wakwa. Na nĩ ngwenda kũmĩrĩria mwĩroreri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, system ĩno ya gĩthomo yũkĩte rĩ, is a very good system. Ĩno ĩretwo CBC.
tondu korwo hindi yo ndikwarĩ na CBC ri nĩ ingĩamenyekire atĩ biũ nĩ ngoragwo ndĩ artist wĩna mĩaka ĩyo ĩna mĩaka ĩyo na no korwo rĩu haha ndĩtĩ ho ingĩrĩ nĩguo tondu korwo nĩ kwamenyekire atĩ nĩ ndĩ kĩheo kĩa ũini rĩ rĩu no korwo rĩngĩ ingĩrĩ mũini mũnene mũno ko mũciari nĩ amenyire korwo nĩ na amenyire mwarimũ nĩ amenyire amenyire nĩmangĩanachire that talent Ĩĩ. kĩheo kĩrĩa nĩ mangĩahotire gũkĩnacha na no korwo rĩngĩ ingĩrĩ mũini mũnene mũno although ndikĩrĩ mũini mũnini rĩu koguo ndĩrenda kũmwĩrĩria atĩrĩrĩ system ĩno ya CBC rĩ mwana ũcio waku rĩ tondu nĩ arĩthiĩ ũguo amenyeke kĩheo gĩake nĩ gĩkĩ angĩkorwo nĩ mũndũ wa mathabu nĩ ekũmenyekana mwana ũyũ nĩ mwana wa mathabu hakĩrĩ harĩa egũgĩtwarwo angĩ rĩngĩ nĩ athaki a mũbira nĩ tuonaga athaki a mũbira mũndũ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mwana ambagĩrĩria gũthaka mũbira amenywo gĩkĩ nĩkĩo kĩheo gĩake agathiĩ ũguo nginya agakoragwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ arahota kũheo mũcara mũnene mũno nginya gũkĩra president witũ na wiki ĩmwe mũcara ũrĩa anaga in 1 week nĩ mũnene nginya gũkĩra mũcara wa president wa bũrũri ũyũ tondu nĩ mamenyekaga kĩ iheo nĩndĩrona ciao mwana agĩcoracora ũguo nacha that rĩu ona nĩ wekaga nĩ kũgweta ũhoro wa gũcora niĩ ndĩ kĩndũ class 3 class 4 hau ũguo nĩ tondũ mũciari wakwa nĩ aniendete mũno thome na thome ta arĩa angĩ tondũ ũguo nĩguo aciari othe makĩendaga thome ũtuĩke professor gĩthomo tuwe gĩthomo no baba nĩ endete mũno thome nĩ anjetheire nginya my cousin wetagwo Peter oke ani coach no Peter nĩ ageretie mũno gũtũma ona amenye gũthomaga sentence na nĩ ndaremagwo rĩu rĩmwe baba nĩ arakarire nĩ kũrigwo mwana ũyũ wakwa karĩ mwana wa mũthemba ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ gwakoragwo kwĩna makarenda meho maguũragio ũguo makarenda macio rĩngĩ nĩ ma nyamũ kana manyũmba makĩtwo rĩu gwitũ nĩ kwarĩ na gĩkarenda kĩarĩ ho kĩacoretwo nyamũ cia gĩthaka rĩrĩa onire ndiramenya gũthoma rĩ na nĩ ekire bidii mũno rĩ anjĩrire ngĩũka ndenda ngore ũcorete mbica ĩno ya mũrũthi rĩrĩa acokire rĩ akorire njorete exactly ũrĩa mĩrũthi ĩyo yahanaga na ndiacorete rĩngĩ haya oka akora nĩ njorete mũrũthi rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ president Moi warĩ kuo akĩnjĩra ndenda na nĩ tondũ na mbica ya president Moi rũthingo-inĩ akĩnjĩra ndenda ũcore mbica ĩno ya president oguo ĩhana oka akorire ndĩmĩcorete oro ũrĩa yahana koguo rĩu rĩ korwo nĩ ndarĩ na mũndũ wa kũninacha rĩ ningĩahotire kũingĩra field-inĩ kana korwo we mwene nĩ amenyire kana akorwo we mwenyewe nĩ amenyire ningĩahotire kũingĩra rĩu field-inĩ ya ũcori ona igua nĩ artist rĩu thutha mũtheri rĩ nĩguo gũcoka ngamenya atĩrĩrĩ ona kĩheo gĩakwa rĩ nĩ gospel artist iheo wĩna nyingĩ wĩna gĩa gũcora nĩ mũini nĩ ũraigua no wĩine no rĩu rĩ kĩu gĩa gũgĩcora rĩ gĩtiagĩthire na mbere kĩorĩire oro hau koguo ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ system ĩno ya gĩthomo ya CBC rĩ I think it is the best ever it is the best ever tondũ rĩu mwana rĩ arĩngĩnjagwo na kĩrĩa arahota gwĩka na agatwarithio na mbere gũkĩra gũkuithagio mĩrigo ya mabuku na mathomo atagacoka kinya kuma apply thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na nĩkĩo wonaga rĩngĩ ona athũngũ rĩ o hau point ĩyo rĩ yes othe makorwo maigananĩte ũtonga nĩkĩ tondũ mwana ũyũ rĩ mekaga like that CBC gĩthomo kĩao koguo mwana ũyũ onwo aranacha okorwo nĩ ũcori othe koguo gũtirĩ mũndũ ũkaga mbeca tondũ to nginya ũthome ta ũrĩa ithuĩ tũingĩrĩte gĩthomo nĩ kĩega ũrĩa ũkũnyita mathomo no ũrĩa ũkũigua nĩ wega mũciari kũrora talent ya mwana koguo nĩkĩo andũ arĩa makoragwo mbere itũ na kũnene mũno ngĩciria rĩu ndathomaga secondary rĩ cukuru ndathomagĩra rĩ mwarimũ wakwa wa mathabu rĩ arĩ mũhĩndĩ na wa gĩthweri mwĩroreri ta reke ngwĩre ũrĩa mwarimũ ũcio wa mũhĩndĩ athomithagia he mathomo twetaga algebra algebra oigaga atĩrĩrĩ ona korwo nowe mwĩroreri no ũngĩagũire mathabu tani oigaga atĩrĩrĩ y plus ax is equals to 0 rĩu we wĩrĩtwo ũguo rĩ nĩkĩ ũngĩnyita rĩu ona ndũngĩmenya wa gĩthweri nake oigaga atĩrĩrĩ iko ndizi moja iko ndizi mbili rĩu rĩ hau arenda kuga atĩrĩrĩ singular na plural rĩu ona ndũngĩnyita angĩkorwo mwarimũ waku wa gĩthweri nĩ mũhĩndĩ nĩkĩ ũngĩnyita na wa mathabu no mũhĩndĩ githĩ ndũkuona nĩ ũkũgwa no rĩu rĩ githĩ mũtũrĩte to mwaka ũgĩthiĩ na mbere ĩni
Okay. Rĩu rĩ harĩa tũgũcokete harĩa thutha atĩrĩrĩ kĩheo gĩaku kĩumĩte hau na he handũ wandĩkire rwĩmbo koguo he handũ hakinya rĩu ũkĩrĩ mũnene wĩna bamĩrĩ na niĩ ndĩraririkana rĩmwe tondũ nĩ nyendete rwĩmbo rũngĩũka rĩ kana ingĩciria kaũndũ karĩa ndĩrenda gũtunga ũhoro wako kangĩũka rĩ mũtwe-inĩ wakwa rĩ nĩ njoyaga karamu ngandĩka. Nĩ ndirarikana my cousin ũmwe wanjũririe kĩũria kĩarĩ kĩũru mũno ona ngĩandĩka handũ anjũririe atĩrĩrĩ kaĩ ndĩrandĩka eulogy yakwa nĩ tondũ wa kuona kĩ no ndamenyire kĩrĩa ndĩreka atĩa ndĩrandĩka tondũ kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ wakwa na nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wakwa kũhe kĩheo uga no kũmũkaga nĩ kũrĩ mũku no ndamenyire onake nĩ mũku it was a joke no kũrĩ niĩ yarĩ mũkari. Yes. Okay, rwĩmbo nĩ wandĩka rĩu twenda tũhe njane ĩyo ya rwĩmbo ũrĩa warekondire tũhe njane nĩ wambĩrĩria njane ĩyo rĩu rĩ thabarĩ ya ũini rĩ niĩ ndambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ cassettes ndakorire nyĩmbo cigĩkĩrwo cassette ngĩthiĩ kwĩ harĩa Buruburu handũ hetagwo Mĩcora he mũndũ warekondagĩra kũu ũguo ngĩrekondi nyĩmbo ciakwa cassette ĩmwe na hĩndĩ ĩyo nyĩmbo ciĩkagĩrwo nyĩmbo 18 thĩinĩ wa cassette ĩmwe koguo nĩ ũkũruta nĩ ũgũstream nĩ ũgũtunganga okay nĩ ũgũtunga gũtiakĩrĩ thĩna no rĩu rĩ ona thĩna ũrĩa wĩho kana wanakorwo ho harĩ mũini rĩ aini aingĩ arĩa mekuo thaa ici rĩ wa mbere ndũkoragwo na macini ya production na ndũrĩ na kĩndũ kĩngĩ tiga o thauti noyo wĩnayo na mbeca cia gũkĩrĩha rĩu studio. Rĩu kuma hau rĩ ũgakorwo atĩ ona mũndũ ũcio angĩigua rwĩmbo rwaku nĩ rwega ende gũgũkũia no egũkũia na thĩ na arutwe rwake. Ũndũ ũrĩa ũngĩ matukũ macio nĩ gwakoragwo na piracy nene mũno na still nĩ gwakoragwo na kĩndũ twĩtaga illiteracy we mwenyewe mũini ndũrĩ kĩndũ ũramenya concerning that field ya ũini na no ũrĩa ũrĩrwo tondũ ndũkĩũĩ. Rĩu kuma hau rĩ twagĩcokire tũgĩthiĩ hĩndĩ ya VCD. VCD nĩ kanyamũ kangĩ gakoragwo ka round ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ warekondi nyĩmbo ta cigana? 18 na cassette. Na ndendangi ũguo na gũtuĩka itiagũrirwo. Nĩ waruta video? Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ video, hĩndĩ ya cassette gũtiarĩ video. Gũtiarĩ video. Video yoka hĩndĩ ya VCD. Nĩguo ĩno rĩu ya VCD. VCD. Na hĩndĩ ya VCD rĩ ũkĩruta VCD nĩ warutaga nyamũ ĩngĩ twĩtaga VHS. Nĩ mũkwa wa mbica waharũkagio thĩinĩ wa nyamũ ĩngĩ yetagwo decoder. Rĩu ĩyo waruta rwĩmbo hĩndĩ ĩyo yarĩ nyĩmbo 12 nĩ yauma nyĩmbo 18 ũgekĩra nyĩmbo 12 VCD na wenda quality njega mũno yetagwo DVD. Nyamũ icio nĩcio ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Twakĩendagithia hanini ũguo no ti mũno tondũ naguo nĩ kwarĩ kĩndũ twĩtaga piracy. Piracy nĩ kuga atĩ we wĩ mũini harĩ mũndũ ũngĩ ũroya nyĩmbo ciaku agathiĩ agaciendia no tiwe ũmũhete wĩra nĩ mũici akarĩaga on your behalf na arendia bei ya thĩ tondũ bei we ũtangĩendia tondũ angĩkorwo rwĩmbo rũrendio 100 rĩ akendia kĩbaũ kana 50. Tondũ wagĩthiĩ wa produce okorwo nĩ icio recording the VCDs na DVDs nĩ ũramũtigĩra koguo no arute nyingĩ onake na anji kwendia. Ũcio kana mũndũ ũngĩ ũtekũmenya. Rĩu we nĩwona we wathiĩ cost ya kũrutithia na nĩ cost nini nĩ ĩkoragwo ĩ nene warutithia no rĩu mũndũ ũngĩ nĩwe ũgũthiĩ ateithĩke handũ haku. Na rĩu wathiĩ handũ nĩnjĩrĩgĩte kũigua mũini ũngĩ akiuga atĩ nĩ akorire mũndũ ahete wĩra wa kwendia nyĩmbo ciake agĩkora mũndũ ũcio ahete wĩra wa kwendia nyĩmbo ciake arutithĩtie twake we mwenyewe agetua nĩwe mũini. Tuo ndĩrakĩona hĩndĩ ĩyo mũndũ wothe nĩ angĩarutire nyĩmbo ciaku na athiĩ arute icio ciretwo DVDs nendagie na rĩu ndũkũmenya na tondũ ndũngĩhota gũkorwo wĩ kũndũ guothe rĩ iwe harĩ wĩ mwena ũyũ kũrĩ mũndũ ndũngĩreka atĩ nyĩmbo ciakĩhanaga ũguo. No rĩu nĩ tũkĩ-advance tondũ rĩu ũini wĩ thĩinĩ wa internet kwĩna channels ta cia YouTube ũguo na andũ nĩ marerorera thĩinĩ wa YouTube nyĩmbo ciaku although nayo process ya YouTube nayo nĩ nene. Harĩa wokire rĩu nĩgetha ũrute rĩu video nĩ ha? Rĩu hĩndĩ ĩyo ya VCD nĩ ndarutire video tondũ VCD ti audio yani ti thauti atĩ andũ mũndũ nĩ akuoya athikĩrĩrie. VCD nĩ gwĩkĩrwo TV-inĩ na andũ magakuona we ũgĩka atĩ
we nĩ we wĩinĩte koguo hau ndũngĩthiĩ uge atĩ nĩ mũndũ ũngĩ andũ nĩ marona nĩ we wĩinĩte. Nĩ ndarutire video ya mbere na ĩyo ya VCD no ndiahotire kũruta ĩngĩ. Nĩ ndendagirie no ti mũno koguo Waruta ci nyĩmbo cigana? Nyĩmbo ciarĩ 12. Wageretie mahinda macio. Nyĩmbo ciarĩ 12 hĩndĩ ĩyo. No rĩu mũtũrĩre mũinĩre nĩ wacokire ũgĩcenjia tondũ thikũ ici rĩ nduoyaga nyĩmbo ta 10 kana nyĩmbo 3 kana nyĩmbo 4 ũkaina oro rĩmwe ũgacirutithia. Rĩu hĩndĩ ĩno ya YouTube rĩ woyaga rwĩmbo rũmwe no ngarama still bado no nene mũno tondũ in fact ngarama ya nyĩmbo ta icio twarutaga nyĩmbo 18 rĩ ũngĩringithania hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩno rĩ rĩu ona nĩ hĩndĩ nyĩmbo igĩte goro mũno. Rĩu ngarama ya nyĩmbo ya rwĩmbo rũmwe rĩ ũrĩhĩtio raithi mũno nĩ audio peke yake nĩ ta 10,000 rwĩmbo rũmwe. Na rwĩmbo rũu rũmwe rĩ nĩguo ũgũcoka wĩkĩre thĩinĩ wa YouTube nĩguo gwĩka video wĩkĩre video ũrũririci rwĩ single. Wona waruta rwĩmbo rũu rĩ audio rĩ ona gũtirĩ na ũndũ wĩkĩte tondũ no mũhaka ũrĩthiĩ rĩu ningĩ ũrute kĩrĩa video nĩgetha rĩu ũcoke wĩkĩre thĩinĩ wa YouTube na ciothe ci goro. Ũgĩ compare wĩini wa hĩndĩ ĩyo rĩ ũyũ ũrauga nĩ mũritũ. Nĩ mũritũ. Na nĩguo gũthiĩ nĩkĩ ũritũhĩirio mbeca mĩrĩhĩre-inĩ kana rĩu kĩrĩa gĩtũmaga kana kĩratũma ũritũhe ũini ũyũ wa rĩu rĩ nĩ cost of production. Tondũ nĩgetha rwĩmbo rũu rũmwe rũkinyĩre mũndũ erorere rĩ rwĩna ngarama nene mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũkoragwo wĩ mũritũ mũno rĩ nĩ kũ-market rwĩmbo rũu gũtũma rwĩmbo rũu rũmenyeke rwĩ kuo. Ĩyo nayo nĩ nditi ĩngĩ nene mũno. Hau nĩho mũini ahũmagĩra. Yes. Tondũ niĩ nguona atĩrĩrĩ ngĩcirĩria niĩ ngwĩciria mũini wa mahinda maya nĩ ndaririci rwĩmbo rwĩ single nĩ tuge production nĩ ndathiĩ nda record audio na ndeka video of which nĩ costly somehow. Niĩ nĩ ndarũririci YouTube no nĩ rũkuonwo nĩ andũ na nĩ nguona views gũkĩra rũrũ mwathiaga o itũra mũkĩinaga nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩna raithi rwĩmbo rwaku kũmenyeka. Reke tuge atĩrĩrĩ rũkerorerwo everywhere all over the world. Reke tuge atĩrĩrĩ kana ũraritũhĩra for now rĩ maũndũ macio mothe nĩ maritũ. No ũrĩa wa mbere rĩ physically nĩ wakoragwo wĩ tesa nĩ wetũmaga tondũ nĩ gwĩtũma piũ gathiĩ magũrũ wonaga mũndũ akuĩte kĩrendio kĩnene mũno nĩgetha athiĩ akĩinaga ũguo. No hĩndĩ andũ nĩ mendagia CD koguo ũkĩinũka rĩ nĩ ũkũinũka wĩna kĩndũ. Wanyita ndũngĩakwendia igĩrĩ kana ũguo. No rĩu ihinda rĩrĩ rĩ it's more better tondũ rwĩmbo rũu nĩ rũkuoneka no ũmenye ti andũ othe mekuona rwĩmbo rũu tondũ rĩu rĩ tũgũka andũ arĩa meroragĩra rwĩmbo mũno rĩ nĩ ya vijana tondũ athuri na atumia rĩngĩ ona matirĩ na thimũ icio cia gũtouch. Andũ aya aged matirĩ na ũũ no korwo no maigue rĩ no mende mũno tondũ rĩngĩ message ĩrĩa ũraina rĩ nĩ yao no matirahota kũmenya kana kwĩna mũndũ ta ũcio wĩkuo kana ũraina kĩndũ ta kĩu. Na aya marathikĩrĩria rĩ age group ĩno rĩ no ũkorwo nao matira understand tondũ nyĩmbo iria nao marenda rĩ ningĩ we mwenyewe ũtangĩina. Hau nĩho ũritũ ũkagĩra. Ona sharing ya rwĩmbo nĩ tuge nĩ ndagĩkia YouTube nĩ tuge andũ arĩa waikĩria YouTube rĩngĩ rĩ mũno rĩ nĩ arĩa me WhatsApp arata aku na andũ anyu. No korwo bado hau harĩ no kaũritũ mũrata wakwa gũcĩra rwĩmbo nĩgetha nake acihe mũndũ ũngĩ andũ hena kaũritũ. Hena ũritũ tondũ othe marakenerera ũrĩa ũreka na nĩ waikĩria rwĩmbo. No korwo hau naho rĩ reke tuge atĩrĩ nĩkĩo nguga ũhoro wa kũ-market rwĩmbo hena nditi tondũ nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ woka kũmenyeka biũ atĩ we wĩkuo kwanza you are present no ũndũ mũritũ nĩgetha andũ mamenye atĩrĩ kwĩ mũndũ fulani woka na nĩ ikia rwĩmbo nĩgetha andũ acio makorwo nĩ mamenya atĩ kwĩna mũndũ ta ũcio rĩ hena nditi we mwenyewe kwanza kũ-market nĩ nditi. Haya ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ kuma hau rĩ no korwo na kĩndũ kĩega kĩndũ kĩragucĩrĩria mũno wĩna message na rwĩmbo nĩ rwega no rĩu nĩgetha message ĩno ĩkinyĩrĩrie andũ rĩ hau naho hena nditi. Na nĩkĩo ona rĩngĩ kwĩna mũini ũraina mũthenya wa ũmũthĩ akaina mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aruta rwĩmbo nĩ arũririci thĩinĩ wa YouTube no rũciũ agakora ena kĩndũ 1.5 views tondũ mũndũ ũcio nĩ mũini ũĩkaine. Rĩu we ũgĩgakinyia views ta icio rĩ wĩna gathabarĩ ũrathiaga. Tuge arĩa mambirie na VCD na kaseti rĩ arĩa tuge a tene na nĩ ihinda rĩaku na kũu
mundu ra wahotire kumenyekana ihinda riu no we uyu wa ihinda riu muthi ateikia YouTube andu ni maramufuata niguo no riu uri urathie thaa ici ri hena korito angika atia ni muini mugeni kuringana gwicira we ni uthiete mbere ya makinya macio kungira muini uyu ureukiriria ri nena rwimbo rweru na ni rwega muno na message ni njega ni atia kungikwo ni undu ringi umiriria mundu ni atiriri kana uria agirwo no gwika ndui o mundu hari kiria gitumaga ine na o mundu he kiria gitumite akorwo ari the field riu ni nguheana hakwa tondu ni ucio raina ndiui kiria gitumite akorwo ari hau hindi ndahonokire ri hari ciiraniro iria Ngai anjirire according to the word of God na ciiraniro icio ri wa mbere ni kiheo kia muoyo wa tene tene undu uria ungi ni atiriri he kundu thiaga matu-ini no beside that he undu ungi njui he irathimo iria Ngai anjirire cia guku thi na irathimo icio cia guku thi ri ndira guthoma kiugo thiini wa Biblia maandiko macio me thiini wa Joshua haha ni mundu urarumirira kindu erirwo nerirwo miaka mingi muno arathi kuririkanania ni nderirwo nona hau urenda gututhomera ibuku ria Joshua tukurugamira hau hanini mo no tugucoka nigetha tuthomere rugano Biblia niguo nigetha tu understand urenda gutwira thank you murori wa umiriria shu nituracokereria hinda ritari kura mwiroreri nitwacokereria ino ni tabarira ya umiriria show na tuge niturakena muno ni undu wa support yaku we witikirite usubscribe guku kwa umiriria show endelea gwika uguo na endelea gucia ng'ano citu na Ngai amwe ni egugwika wega koguo twina Dani no turendelea na riu ri he maandiko kwenda gututhomera me thiini wa Joshua maandiko maria kwenda guthoma me thiini wa Joshua ri ni mundu gwitwo Caleb akirumirira kindu erirwo no ndari munengere na ndenda kuga atiriri haha Caleb aroka kudaire aroiga atiriri thiini wa Joshua chapter 14 hau kuma mo guikuruka no ngwanjiria 6 aroiga atiriri kuma riria nderirwo gitumwo bururi uria ndigatha tugathuthurie bururi twi spies ri ni ndari wa miaka 40 no riu thaa ici ri ndi wa miaka 45 koguo thutha wa kwirirwo ri aikarire miaka ingi 45 na ndira guthoma verse 6 aroiga atiriri hindi andu amwe a muhiriga wa Juda magithie Gilgali kuria Joshua ari nake mundu umwe wa andu acio wetagwo Caleb muru wa Jefune uria wari mukenezi akimwira atiri we ni ui wega uhoro wa uria mwathani erire Musa mundu wa Ngai utukonie twi Kadeshi Barnea verse 7 kuiga ndari wa miaka 44 riria ndarekirio ni Musa ndungata ya mwathani kuma Kadesh Barnea gathigane bururi uyu na nindamucokeirie riboti nginyaniru haya gathi na mbere kuiga atiri na riri andu aria twathiete nao ni matumire andu aitu maigue guoya muno no ni ndathikire mwathani Ngai wakwa maundu-ini mothe akoiga ni undu ucio wathiki ucio wakwa ri muthenya oro ucio Musa akinjira atiri bururi ucio ndarangire na maguru makwa ugatuika igai riakwa ona ria ciana ciakwa tene na tene thome verse ya mwisho kuiga atiri riu ri takirore wone ati miaka 45 ni mithiru kuma riria mwathani erire Musa uguo hindi iyo ni riria Aisraeli macangaga weru-ini na mwathani ni anduritie muoyo ihinda riu riothe o toria oigire riu ndina ukuru wa miaka 85 riu haha ri mwiroreri ri Joshua aroka gu claim akoiga atiriri ni ndathikire mwathani tondu mathiite mari andu spies 12 no 10 ri mokire kuraga andu ngoro makimera gutingihoteka na haha mundu gwitwo Caleb oiga atiriri
niĩ nĩ ndathĩkĩire mwathani tondũ mwathani amatũmĩte nĩgetha mathiĩ matuĩrie marehe riboti njega. No handũ ha kũmĩrĩria andũ rĩ, acio angĩ mokĩre kũmera gũtingĩhote. Rĩu Hajĩ ũcio oiga atĩrĩrĩ, niĩ ndathĩkĩire mwathani tondũ ndamerire nĩ gũkũhoteka. Nake Musa nĩ tondũ wa gũkenio nĩ niĩ na ũyũ ũngĩ twarĩ nake rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, haha mwarangithia magũrũ manyu rĩ, nĩho igai rĩanyu rĩgakorwo. Na thutha wa kwĩrĩrwo rĩ, aikarire mĩaka ĩngĩ 45. Rĩu ndĩrenda gũcokia kĩũria gĩaku kĩrĩa ũkũnjũrĩtie. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa Ngai anjĩrĩire na macio nĩmo thingatĩte na ngũmathingata nginya ndagĩka ya mũico. Gũtiramakania nĩ mĩaka igana. Gũtiramakania nĩ mĩaka igana. 45 okire kũhingĩrio na mĩaka 80. 85. It was double. No nĩetereire nginya ihinda rĩu. Na aroiga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma maandĩko macio, aroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ndahotaga gwĩka ndĩ wa mĩaka 40 ona ũmũthĩ ũyũ no hote nginya kũrũa mbara. Rĩu koguo gũtiramakania nĩ mĩaka igana ĩthiĩte. Tati kĩrĩa niĩ Ngai anjĩrĩire, ona akorwo mĩaka nĩ ĩthiĩte rĩ, hihi ndahota kwaga gũkorwo ndahĩtĩte hĩndĩ ĩyo, but ndĩna wĩtĩkio nĩ ndĩrahĩti nĩ tondũ wa mwathani. Tondũ kwa Ngai gũtirĩ gũkũra. Kwa Ngai gũtirĩ gũkũra. And he is the same today, yesterday and forever. Koguo kũrĩ Ngai gũtirĩ mĩaka. Kwa Ngai gũtirĩ mĩaka. No ũhiti na mĩaka 80, no ũhiti na mĩaka 20. Wĩ thĩinĩ wa Ngai. Nĩguo. Okay. Aya, rwĩmbo rũu nĩ wakĩina. Tũhutĩrie rwĩmbo rwa mbere. Rwĩmbo rwa mbere nyinĩte thĩinĩ wa YouTube rĩ, rwaina atĩrĩrĩ, rwoiga no ndĩthamaka. Atĩ niĩ no ndĩthamaka. Na nyambe ndarĩrie ũhoro wa gũthamaka nĩ kuiga atĩa. Ũhoro wa gũthamaka nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ũroiga ũndũ andũ mageka. Nĩ ũroiga ũndũ andũ makona ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Tondũ kũu nĩkuo gũthamaka, no ti kwĩragwo. Rũroiga atĩrĩrĩ, ndũkanyarare ndiũrĩona nyono mũthĩ, nĩnjitĩrĩirio maguto ta Daudi, na gũcoka njokete werũ-inĩ kũrĩithia, ihinda rĩakwa rĩakinya no ndĩthamaka. Rĩu nĩruo rwĩmbo rwa mbere warĩricire rĩu na VCD. Thĩinĩ wa YouTube rĩu ndagia horo. YouTube rĩu ũikĩtie rwĩ rwa mbere YouTube. Nĩ gũkuhĩhia tũrakuhĩhia thĩinĩ wa YouTube. Ĩna nyĩmbo cigana? YouTube ĩna nyĩmbo 5 no he rũmwe rũtarĩ na video. Ndarĩricire rwĩ audio lyrics. Na rũo rũthiaga atĩa? Rũrũ rwerũ rĩ, harĩ ona rũngĩ rwa Gĩthweri. Njugaga hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli mahotanire, monire tarĩ kĩroto. Miriam agĩtongoria andũ a Ngai kũina na mainire ũũ: imba kwa sauti ya ushindi, imba kwa sauti ya sifa, sifu Bwana kwa ushindi huu, mpe Bwana kelele za sifa, nitamwimbia Bwana sana, ametukuka juu sana, mpanda farasi na farasi wake amewatumbukiza baharini. Ruthiaga ũguo. Koguo nĩ ũrathiĩ ũgĩtukanagia cia Gĩkũyũ, cia Gĩthweri, ona cia Gĩthũngũ wĩnacio? Ona cia Gĩthũngũ ndĩnacio, no ndiĩkĩrĩte thĩinĩ wa YouTube. My belief is atĩ Ngai ũrĩa waheire kĩheo gĩkĩ ekũndua kĩrĩa mũini mũnene gũkũ nĩ tondũ wa glory yake na nginya na nja ya mabũrũri. Kũrĩ arĩa maugaga okorwo nĩ Mũgĩkũyũ gaino wewe ũkũina Gĩkũyũ gĩtheri. Kũrĩ arĩa matukanagia. We gĩtũmi gĩaku ũchuzi atĩ ngũina rwa Gĩkũyũ, ũrĩa ũraigua ruga yakwa nĩ ekũigua. Ngũina rwa Gĩthweri nĩgetha ũrĩa ũngĩigua Gĩthweri nĩ egũthikĩrĩria message ĩrĩa ndĩnayo ona Gĩthũngũ. Gĩtũmi gĩaku ũtua itua rĩu gũtukania ciothe rĩ. Gĩtũmi gĩa gũtukania ciothe nĩ atĩrĩrĩ, Jesũ hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ, maandĩko moigaga okire nĩ tondũ okire kũrĩ Ayahudi. Na nĩaikarire mũno hau harĩ Ayahudi. No nĩacokire akĩhingũra mĩrango kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Handũ harĩa aroiga atĩrĩrĩ, in Matthew chapter 28 verse 19 oigaga atĩrĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahe andũ aya, mũkahunjie kiugo gĩkĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe. Na ũrĩa ũngĩtĩkia nĩageka atĩa? Nĩakahonoka. Rĩu rĩ, niĩ message yakwa ti kwĩ Mũgĩkũyũ peke yake. I'm believing that nyĩmbo ici ciagĩrĩirwo kũiguo nĩ mũndũ o wothe ũraigua Gĩkũyũ, Gĩthweri na nginya Gĩthũngũ. Koguo nginya icio ingĩ no ndĩcoka release cia Gĩthũngũ na cia Gĩthweri. YouTube yakwa ĩna rwĩmbo rũmwe tu rwa Gĩthweri, no harĩ na ingĩ nyĩmbo ndĩnacio nyingĩ mũno. Ngai nĩahete nyĩmbo nyingĩ na nyĩmbo njega. Mũrore no ũteng'ere harĩa, ĩretwo atĩa? Ĩretwo YouTube channel yakwa ĩtagwo ũgũ search Dan KG thĩinĩ wa YouTube,
Wa search Dan KG nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa hau, na waingĩra tafadhali waingĩra thĩinĩ wa YouTube, kĩndũ kĩa mbere ũkuona wona mbica yakwa he karĩtwa gakoragwo kandĩkĩtwo hau atĩ subscribe, na ũhihinye rĩtwa rĩu, ũcoke wahihinya rĩtwa rĩu hena gakengere ke hau, onako kahihinye gakũhe options, na option ĩyo rĩ ĩrĩa ĩgũcoka ũheo nĩ rĩrĩ, nĩ all, ũhihinye ĩyo yandĩkĩtwo all, na ndĩna rwĩmbo rwerũ, na rwĩmbo rũu rwerũ rĩ rũiga ũũ, nĩ ndonire ũhurũko, nĩruo the latest, nĩruo the latest, na ngũina chorus tu, chorus yugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndonire ũhurũko wa Jesũ, na ngĩamũkĩrwo na moko merĩ, na aranjĩrire njĩte arata akwa, ũrathĩnĩka nĩkĩ ũka kwĩ Jesũ, nĩgũkwĩrĩra niĩ kũrĩ ũngĩnyona, tondũ ndĩraigua atĩ nĩ ũnjagĩte, ũranjaria niĩ nĩ ndoimire, ndonamenyithia arata kũrĩa ndathire, ũgathiĩ ũguo. Wĩrore iteng'era hau ũmwĩkĩre subscription na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Teng'era o hau. Yes, Dan KG. Ũkwandĩka rĩtwa Dan, wĩkĩre ga space kanini, ũcoke wĩkĩre K na G cinyitanĩte na Ngai nĩ egũkũrathima. Na no wandĩke ga comment uge ũrĩa nyĩmbo icio waciona cihana, wandĩke ka message hau comment section na Ngai nĩ egũkũrathima. Yes, tucoke hau he rũgano nĩgetha tũke tũrĩkie rĩ kwenda nĩgetha mwĩroreri athiĩ harĩa nĩgetha agũ support na subscription. No uge atĩ challenges iria ithuĩ tũragerera kana aini rĩ nĩ ũcemanĩtie na challenges nĩ ta irĩkũ ũguo? Challenges iria kana wĩini nĩ challenges irĩkũ? Challenges nyingĩ mũno, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ na aini aingĩ mũno me raini-inĩ, mabangĩte raini marenda kũina, na matirĩ marakinya harĩa mendaga gũkinya kana matirĩ marahit. Ya mbere nĩ kwaga mbia cia production. Production cost is very high. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ kwĩnji market. Marketing is another issue nene mũno harĩ mũini, tondũ marketing nĩgetha rwĩmbo rũu rũcoke rũmenyeke nĩ ĩkoragwo ĩ thabarĩ nene mũno, na aingĩ hau no makuagĩra ngoro. No ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, ndũkae gũkua ngoro ũtakinyĩte harĩa ũrenda gũkinya. O ta hau Caleb aroiga atĩrĩrĩ, rĩu nengera kĩrĩma gĩkĩ tondũ nĩ nderĩirwo. Ona ĩra Ngai atĩrĩrĩ, Ngai nĩ nderĩirwo kĩrĩma gĩkĩ kana nĩ nderĩirwo kũndũ gũkũ atĩ nĩkuo gũgatuĩka gwakwa, na rĩu rĩ nĩ ndĩrenda ũhe tondũ ũguo nĩguo wanjĩrĩire. Kũrĩ aini angĩ mokaga tondũ ndĩ mũini mũnini rĩ na rwĩmbo rũrũ nĩ rwega, wethikĩrĩria we nĩ ũraigua rwĩmbo nĩ rũra minister unto you, atĩ hihi no thire he mũini mũnene ahe korabo nĩgetha hihi hote kũmenyekana. Ũcio nake ũngĩmwĩra atĩa, is it the right way? Okay, kũrĩ andũ Ngai angĩtemera njĩra ĩyo ya korabo na no njega, tondũ nĩ gũtũma ũmenyeke raithi. No nakuo nĩ kũrĩ limitations thĩinĩ wa korabo icio, tondũ kũrĩ andũ nao ũngĩmũkora akwĩre ũmwĩre ndĩrenda ũhe korabo na akũhe kiwango, akwĩre rĩu rĩ angorwo nĩguo ũrenda rĩ niĩ na nĩ ndĩrenda kĩna, na we mwenyewe ũigue rĩu gĩkĩ nĩ kĩrĩma rĩu niĩ ndikũhota kana ũndũ ndihota. Na you can also believe in yourself, atĩ we no ũthiĩ ona ũtanyitĩtwo ũtekĩte korabo na mũndũ na Ngai no akũhotithie na wone nĩ wa make. Amen. Mũini ndĩreraga ũguo. Nĩka okay, ti ũru gwĩka korabo na mũndũ mũngĩkorwo nĩ mũiguithania, tondũ no wĩra wa Ngai mũraruta na inyuothe mũrĩ aini, but nĩ wega gweterera Ngai. Ngai ũcio ũkũhete meciria ma gũ-compose rwĩmbo, Ngai ũcio ũkĩhete ona mbeca icio cia kũ-release rwĩmbo, ta rĩu ũgeka production ũgeka video, no weterere Ngai ũtegũthethũka. Na nĩkĩo wathoma maandĩko marĩa ma Joshua atĩ weterere Ngai, we ĩka wĩra, wethondeka wĩra waku mwega, content ya rwĩmbo waku ĩkorwo ĩ njega, eterera Ngai hau, no ndũgakue ngoro. Ndũgakue ngoro, sure. Tondũ Ngai nĩwe ũgĩraga mũndũ harĩa arĩ. Na no akũgĩre na njĩra ya korabo, no akũgĩre na njĩra ya kũmweterera. Na ti kuga korabo ndũnamweterera. Koguo ũngĩona mũini mwega no gwĩtĩkĩra na mũiguithanie rĩ, rutai wĩra nĩ wa Ngai. But we endelea gwĩka, endelea we kũruta nyĩmbo tu, we ndũgakue ngoro. Ona Ngai akũhe mbeca, endelea. Sure. Na rĩu rĩ, he mũini hihi acio hihi tuge anene rĩ, no uge hihi nĩ makoragwo makĩndirĩ hanini kwaga kũgucia mũini ũrĩa wĩ harĩa. Ndikuga ũguo. Nĩ kwaga gũtindĩrĩra kana hihi nĩ, na ndikwenda kuga nĩ wĩiru, tondũ nĩ ũgũthikĩrĩria rwĩmbo rwa mũndũ na nĩ kwĩyũkĩrĩria areyũkĩrĩria na ndũrenda kũmũteithia.
ndeke njuge atiriri uhoro wa guteithia ri Mm. nayo ni gift Mm. ni undu ukoragwo wi ngoro-ini Ya mundu. ya mundu Mm. na tondu ti uhoro wa kuringiririo ri Mm. ni wega guteithia mundu at least ongana mundu uyu wa mbere ena Ngai Mm. ni wega guteithia mundu ucio tondu hindi mundu ucio akoima handu ri ukorwo ni wa muinuire ni wa hotire kumuinua ri Ulimuinua. Mm. Ngai akirathima mundu ucio wainuire ri Mhm. ona ye ni agakurathima Mhm. no aini aingi ri ni magaga kumenya uguo tondu ndimenyaga niki gitumaga wina uhoti ucio wa guteithia mundu no ukona matirenda no uririkane ati maandiko moigaga mukundania mai ni agakundio Nĩ ga competition nĩ ga gĩthemba gakoragwo ho harĩ ithuĩ gospel musicians or ministers. maybe something like that. Ndĩrakũria ciũria icio tondũ werĩre Eh. rĩciĩ nĩ ũikarĩte in that music ministry. Ngwĩciria nĩ hihi no ngora rĩngĩ mũndũ araga atĩrĩrĩ mũndũ ndamũteithia rĩ ahota hihi gũkĩra kũngĩra Mhm. meciria mekĩrĩtwo thĩinĩ wa mũndũ na no mũhaka mũndũ ecirie maũndũ ta macio mũndũ ageciria atĩrĩrĩ mũndũ ndamũteithia rĩ kũringana na ũrĩa ndĩramuona ũrĩa arathiĩ ahota nginya gũkĩra kũngĩra na rĩngĩ ndikwenda gũkĩrwo no message yakwa nĩ atĩrĩrĩ tũririkane ũrĩa maandĩko moigĩte atĩ mũkundania wa tũmaĩ nĩ akundagio nake Ona thĩinĩ wa kingdom of God nĩ kũrĩ atĩ nĩ wangĩra aca ũtibatiĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ũkũngĩra. no tũkorirwo atĩrĩrĩ my sister atĩ although nĩ tũraina nyĩmbo cia gospel na nĩ cia gospel but we are also in secular world kĩrĩa kĩratũma njuge ũũ nĩ atĩrĩrĩ ũthamaki wa Ngai rĩ twĩragwo mwĩrĩ wa Kristo rĩ ũkoragwo hana mwĩrĩ ũyũ witũ atĩ kĩara kĩgĩ kĩa kũgũrũ kĩngĩhĩngwo nginya gũtũ nĩ kũigua ruo koguo mwĩrĩ wa Kristo ũrutaga wĩra pamoja hamwe koguo gũtirĩ hĩndĩ ingĩona my sister kana my brother nĩ arenda ũteithio ndĩmwĩre aca waiguaga ruo na kũu wĩ wika as far as we are serving Christ. Ndĩ mũtungi wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ndĩ wa secular ithuothe twĩna iheo to nĩguo njuga mũini ũrĩa ũratunga secular music na ici nĩ iheo no ngĩrora wega rĩ aini a secular nĩ manyitanagĩrĩra mũno kana nĩ wonete ũguo haha ndĩ mũini wa gospel kana kũgoca Mwathani na nĩ ũrona ndirenda kũnyitĩrĩra mũndũ ndirenda kũnacha kĩheo na oho rĩ nĩ ndaigua ndĩna kĩheo kĩa ũhunjia nĩ ndaikara ministry-inĩ ĩno ya kũina ndinanacha mũndũ nĩ ndathiĩ nĩ ndaiga kanitha nĩ ũkuona ta ngũhota kũnacha mũtungatĩri kana andũ arĩa me under me makorwo atungata ta niĩ na harĩa nĩ wothe no ũtungata but hihi gũthiĩ ministry-inĩ ĩrĩa ngĩkuonekaga hena ka differences like no wathiĩ to another level ndirĩ ndahota kũnacha mũndũ ona ndĩ mũini mũnene no nĩ ndaiga kanitha nĩ ngũkorwo ndĩ able kũnacha andũ thĩinĩ wa kanitha ta mũtungatĩri. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ kũringana na wanjũria rĩ rĩciĩ nĩ wanyita kĩũria gĩakwa. Kĩũria gĩaku nĩ ndakĩnyita wega mũno ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kweheria nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ niĩ mwenyewe rĩ ndĩ ta Dan rĩ nĩ ngoragwo na ũiru ũcio hihi ngĩkorwo ndĩ naguo rĩ nĩ waũ nĩ wa Ngai kana nĩ wa Shaitani whom am I ministering to nĩ Ngai kana nĩ Shaitani tondũ angĩkorwo nĩ Ngai rĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmenta mũndũ nĩgetha ona rĩrĩa ngakorwo itarĩ kuo rĩ wĩra ũyũ wa Ngai ndũkarũgama nĩ ũgathiĩ na mbere as far as mũndũ ũyũ ndeto iria araheana nĩ cia Kristo rĩ reke mũndũ ũcio athiĩ na mbere na ndũkamũgirĩrĩrie tondũ in fact tareke ngwĩre my sister ona ingĩgiria mũndũ ahĩtũke ndehera mũndũ ũcio no akahĩtũka whether I like it or not ndũgũgĩtũra wĩinaga mũndũ ũcio no akahĩtũka no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ nĩ ngacoka njonoke tondũ ndahingĩrĩirie mũndũ mũrango ngĩmwĩra ndũkũhĩtũka no nĩ wona nĩ eka atĩa nĩ ahĩtũka Musa erirwo nĩ batha-inĩ atĩrĩrĩ tiga gũkua mũrigo mũritũ wa wĩra wa andũ aya a Ngai etha andũ ũmahe wĩra na nĩyo tugaga atĩrĩrĩ nĩ gĩthũngũ nĩ kĩrora no nĩ rĩrĩ ũkahe ũyũ ũkamũhe wĩra ũyũ ũyũ ũkamũhe wĩra ũyũ ũyũ ũkamũhe wĩra ũyũ nĩgetha wĩra wakwa niĩ rĩ ta mũhunjia rĩ ũhũthe na wona wahũtha rĩ mũndũ ũrĩkenerera finally rĩ no Musa tondũ wĩra nĩ warutwo nĩ andũ aingĩ na nĩ wahũtha no Musa ũrĩa ekaga rĩ abangagĩrwo raini nĩ andũ oke atuithanie macira na ndanyita kiugo kĩu
Kiuria kiu Nĩ kũ delegate. bado ndio kiuria-inĩ kĩrĩa. Nĩ kũ delegate. Uka delegate duties. Na rĩu kiuria kiu no gĩũkire na ũhoro wa rĩrĩ kũ delegate gũtiganĩra. Rĩu for example, mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa rĩ, ndungata ya Ngai Elijah rĩ, nĩ arambata. Hĩndĩ ĩno ambataga rĩ, ta imagine korwo nĩ aregire gũtigĩra Elisha kĩheo kĩrĩa arĩ nakĩo. Maũndũ marĩa Elisha ekire thutha ũcio rĩ, mangĩkirwo no. Mangĩatũririo history atĩ kwarĩ mũndũ gũkũ wetagwo Elijah, na Ngai nĩ amũhũthagĩra, no rĩu gũtikoragwo. Koguo reke twĩtĩkĩre gũtũmĩka. Na twĩtĩkĩre rĩrĩ kuoyana. Kuoyana, yeah. Na niĩ ndĩ harĩa thĩ ndona mũndũ ena kĩheo, nĩ ndiĩ kũmũhũra. Tondũ kũrĩ na ũngĩ nguona mbere yakwa, no handũ na niĩ nyende gũkorwo ndĩ close nake rĩ, nĩgetha ahote kũnacha rĩ. Ũkona wĩ harĩa nawe rĩ, okay, ndĩroka both sides. Ndĩna ka pride ga gĩthemba. Rĩu handũ ha nginyĩre mũndũ ũrĩa kana tũkorwo na uhusiano mwega nĩgetha ahote kũnacha rĩ, ngakorwo na niĩ ndĩna ka pride, ndĩrenda kũgucia ũrĩa thĩ. Nathiaga ũguo. Especially even in praise and worship. Kũrĩa no kũina tũkĩinaga. Koguo wega rĩ, nĩ tũmenyere kũnyitanĩrĩra. Tutige competition. Tutige competition. Tunyitanĩrĩre ho yo. Tondũ ndingĩkorwo no hote gũtungata kanitha na nache mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa atuĩke pastor ta niĩ. Angĩkorwo ndingĩhota kũnacha mũini mwenzangu na ngoretwo ndĩ mũini. Kana ona akorwo rĩrĩ, no ngene ngĩnacha mũndũ akorwo arĩ even more better than me. Mwĩroreri ngugaga atĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnacha mũndũ ũcio na ndũkamũnache akorwo arĩ kĩrathi gĩaku. Korwo nĩ possible mũndũ ũcio akorwo nĩ arahota gwĩka maũndũ mega nginya gũgũkĩra. Tũngĩrora mũndũ ta Elijah rĩ na Elisha. Elisha ekire maũndũ manene Elijah atekĩte. Tondũ Elijah atigĩra Elisha kĩheo rĩ, kĩrĩa akoragwo nakĩo rĩ. Tuonaga nginya kĩimba kĩa Elisha mũndũ wakĩhutirie nĩ ariũkire na maũndũ mangĩ manene. Koguo korwo no ũhote kũnacha mũndũ, we wĩ mũini kana wĩ mũhunjia, tiga gũkorwo wĩna ngoro ya atĩ no niĩ. Reka tweherie ngoro ya ũmũndũ kana ya ũbinafsi. Twĩkĩre ngoro ya Kristo. Ta rĩu Kristo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa atigaga arutwo ake rĩ, amerire maũndũ maya, amerire atĩrĩrĩ, maũndũ ũrĩa ũnjĩtĩkĩtie rĩ, nĩ ageka maũndũ maya ona maũndũ manene gũkĩra maya if he believes in me. Koguo reke tũtongorie andũ na tũnyite andũ guoko nĩgetha mahote gwĩka even better than us. Gwĩciria nĩndacokia kĩũria gĩaku. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ kwenda warĩrie mũini ũcio nake ũrĩa yũkĩrĩria, ũcio ũkuĩte ngoro, ũcio hihi ũrutĩte ona nyĩmbo ta ithano akaigua rĩu ona no thire secular. Gũkũ gũtiroka ũndũ ndĩrenda ũmwarĩrie gũka kũrĩkĩrĩria. We wambĩrĩirie ũini na nĩũrona hihi ta kũritũhire mũno. Nĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe kĩega gĩtiumaga handũ hega. Kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩrĩ nditi kana nĩ kĩrĩ wĩra wa kũrutĩrwo nĩgetha ũhote kuona kĩndũ kĩu kĩega. Ndingĩenda ũkue ngoro nĩ tondũ wona wakua ngoro ũgacoka wone andũ makũhĩtũkĩte ũrigagwo kaĩ gwathiire atĩa, no we nĩ tondũ hatirĩ na ũndũ wekire nĩ wakuire ngoro. Although nĩ wageretie no ũgathiĩ handũ haraihu, no nĩ wacokire ũgĩka atĩa. Rĩu ũrĩonaga andũ arĩa marĩ thutha waku nĩ mokire magĩkũhĩtũka, o ta ũrĩa tuonaga ihenya rĩgĩteng'erwo. Kũrĩ mũndũ ũkoragwo na kũrĩa thutha no agoka ahĩtũkĩte aya angĩ, nginya hihi rĩngĩ ũkona nĩoka nĩ atongoria ihenya rĩu no arĩ na kũrĩa thutha. Wĩhe hinya nĩ tondũ courage nĩ ĩtũmaga mũndũ athiĩ kũndũ kũraihu atangĩathire korwo nĩ akuire ngoro. Ningĩ rĩu nĩ ndĩ namba ya thimũ, ũngĩenda rĩngĩ njũke occasion yaku kana hihi ũndũ ũngĩenda kũnjĩra ũhoro ũkoniĩ ũini, no ũhũre namba ĩno 0735 393 508. Tabarĩra yuma Umĩrĩria Show. Nginya rĩu na mũthenya ũcio ũngĩ nĩ twathiĩ. We are out. God bless you.